Oro mwaka bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanagĩra na thĩ kũririkana andũ arĩa magumirwo nĩ thĩna wa maitho o hamwe na kũmũrĩka makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie harĩ gũkinyanĩria kĩhonia kũrĩ arĩa mahatĩrĩirio nĩ thĩna ũyũ. Gũkũ bũrũri-inĩ ũthuthuria wonanĩtie gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa marĩ na thĩna wa maitho mathĩna mao macũngagĩrĩrio nĩ njereri o hamwe na nguraro thĩinĩ wa nerves cia maitho na onangĩ matirĩ na ũmenyo wa kũrĩa mangĩmatha motungata. This is bringing services closer to the communities, closer to schools, to the people, taking services closer to them basically. That is really commendable. Kũhũthĩrĩria kwaga ũtaũku mũiganu o hamwe na thogora wa igũrũ wa ũrigiti wa maitho nĩ imwe cia itũmi iria ciĩrĩkanĩte iracũngĩrĩria namba ya arĩa mahatĩrĩirio nĩ thĩna wa maitho kwambatĩra. We are working closely with the Ministry of Health, with partners like KISE, with WHO and other partners to make sure that cost to spectacles is very affordable. Setting up an eye unit is also a costly endeavor because of the equipment that are needed there, and the equipment are only for diagnosing. Thukuru wa guthomithia arutwo marĩ na mawathe wa KISE ona kũrĩ ũguo nĩ ũnyitanĩire na mũingĩ na kũheana motungata maya na o ũrĩa ũgwĩkinyagia egũtabanagĩrio ithimi nĩguo gũkũrana thĩna wake ũrabatara ndawa ona kana macicio. Let's say a workshop whereby we can be able to make, repair glasses on the spot. And therefore today is a very great day to us as an institute. Other than referring people for glasses elsewhere, they will be made here and they will also be repaired from this point. After people are diagnosed, they also need the corrective measures, which mostly are the spectacles, and it is a frame and lenses that go together. So to bring that cost, we work closely with manufacturing entities so that we not only bring affordable but also quality products. Thukuru ũyũ no ũkinyanĩirie ũthondeki wa macicio ma ikĩro iria ciagĩrĩire na mũndũ ũrabatara ũteithio wamo arĩ na ũhoti wa kũmamũkĩra na thogora wa thĩ kũrĩa rĩu AKENYA morĩtio gwĩtĩkĩra gũthũrimagwo maitho. It is almost a third of what the market price, a third in terms of cost. Ngĩribotera Kameme TV Getwo wa Mbui wa Njũgũna.